Ria githomo kiarugamirio guku bururi-ini ni undu wa mututhuko wa murimu wa COVID-19 no rio namba nene ya arutwo wa thukuru wa muthingi na secondary aria mohete nda yambiriirie kwandikithio. Kaunti ya Kiambu igitarwo iri ya gatatu hari kaunti iria iri na arutwo aria aingi marikite mutondo-ini uyu. Na ngeigua ndaiguira ciana ici especially cia high school rutha ni tondu wa devastation ire ama face ire ne bendaga go try maundu maingi muno. Kugo ngiuga atiriri I will be friends with the teenagers na makanjiraga mathina maria mara face na tukadiri na maundu mothe twi hamwe na kaundu karia kanini ndina koi ngashare nao tondu nie ndi mwalimu wa French. Unaona ngiuga with this corona I can make good use of it. Igirathire teaching practice ne igirathomithia andu. Why not make these people my teaching practice? Mbona nisione kama no dute mundu kuma haria ataroe French thutha wa mieri igana na mundu ucio ne araria French fluently. Niguo kugitira namba ino ndikabatire makiria thirikari yoririe andu kiumbe guteithiriria na njira iria o mundu angihota na niho murutwo omwe wa mwaka wa gatatu university-ini ya KU niguo aturanire hamwe arutwo a itura ria mwena wa Kamuguga aria akoretwo agithomithia ruthiomi rwa Kifaranja. Say bonne nuit. Bonne nuit. So each day that when you're going to sleep tell your parents bonne nuit. Na njira cia kugiginyana na mathina matiganite ma muturire. Ngira ni maranjira ni marakena tondu riu nimekuhota gucerera ta riu hindi ria kwai na boyfriend na girlfriend tondu aciari ao mena kuu no hindi na gukona ga program ta gakai ciana ici cigakorwo busy muno ngina mathaa maya ma maundu ta mau magakorwo marengetwo kwa icunjĩ nene muno. Ambĩrĩirie na kwariria arutwo aria marikite ndugu-ini cia wendo no riria aciari matũra-inĩ mamenyire bata wa githomo kiria kiraheanwo kiharo-ini gia kanitha uyu makianjia gutuma ciana ciao kuo niguo onacio citeithike. He maundu tutakoragwo tukihota kwira ciana citu no hindi ria cioka guku cianyitana na mwarimu uyu gwetwo Joyce ri nituonete ikigaruruka tondu maundu macio aramera ni maundu maramaguciriria ona wenye makahota gwitana uguo ni percentage nyinene muno ya ahotete kuhoreria ciana. Akoretwo akiruta utarani agathomithia kothi cia moko na agacaria atarani aria makoretwo makinyitanira wira-ini uyu aria mehotorete kugarura miturire na meciria ma arutwo aya. Rimwe ni ngurehero maundu mangi makoneka ta mekundituhira tondu ringi ni emotional mundu ni enda ndimuteithie emotionally na sometimes ni ona ngitenda guteithia mundu ni ngwenda gu consult ta riu muhunjia alimo aeria tondu nio makoetwo na ciana ici kwa ihinda rinene ngacoka ni consultaga ona aciari akwa muno kwanza ndainuka muci ni ndimoragia ciuria nigetha ngakorwo na anja cia rucio ona mathibitarĩ thiaga ona cũcũ nie guku ndire na cũcũ no itura-ini riri haha he cũcũ koragwo na hau uguo ni thiaga ngamucerera ngamwira tondu ihinda-ini rianyu gutiai na thukuru na ni mwakora na maundu ta maya mwamandiraga atia naguo koguo akanyonia ngoka ngahe ciana ciakwa anja. Ndagite moritu kuona ni undu urabatarania mahinda na mbeca iria atari akigana aciari yake ni kumunyitirira no hari mothe akirahira kuhonokia miturire ya arutwo aingi itura-ini riri undu uria angienda ndukahuke no uthereme to kaunti-ini ya Kiambu indi bururi wothe. Ni ngathiga mahoya mbia ngamwira he nondu ni ndenda kugura coka ni ndenda kugura ki ciana ici ndenda kumagurira thabuni wa ukagwithamba moko moka makiona ni ta uhoro ndaurehe ni to ona ni urarehe financial handu ha jethe uria ingirathire ringi ndianjikithie kazi kwa vijana makiona ta uhoro uyu to urenda kugarura no ureto expand urarehe expenditure kuria mucini koguo ni we had some conflict na ni ndaiguite ngoro gukorwo thirikari ni irahimbiria githomo kia matura guku Kamuguga kianjiriirie tene na gikahimbirio ni aciari na arutwo. Ngiheo wira ngarikia tene ngarigwo wa gwika ngajia gukurura na guku bara ngithiaga PS kwe murata kwa tugathie na guku bara tugatinda tukiriunga tuikaire thi na thaisi mathaa kuma thaa 8 ni njukaga haha ngaikara thi
na ngathoma na ngakena muno. Kuma kuri githomo gia kothi cia moko, utarani wa mitugo na miikarire, kirigiriria ni ati arutwo aya mekuhimbiria kwihotha kwa mwarimu wao ni kugarurira matua mao ma muturire na mangigacoka thukuru magakorwo na wathi mweru. Twi haha ni turahota guteithania tukaria maundu mamwe utangihota kwaria na maybe muciari waku, na kuguo tugatungana tukoria ciuria imwe utangihota guteithika handu hangi na ona ni tuhotete guthoma French so merci Joyce kumwira thengio ni gukorwo wina ithui. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kamuguga Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuga shift language